Mwena wa Karinga Kĩnyona Kĩgumo nĩ kũmwe gwa kũrĩa gũkoretwo gũgĩtabanio mũngũrũrio wa arĩa mararĩma na maĩ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo tu marĩ o ma kũnyuo na mahũthĩro ma nyũmba. Na kumana na wanangĩki ũcio kambuni ĩrĩa ĩtambagia maĩ kĩanda kĩa Murang'a nĩyo Muswasco ĩkiuga ĩkoretwo ĩgĩthiĩ hathara. Nĩ kahinda kahũthĩra hakuhĩ mĩeri 8 andũ makĩhũthĩra maĩ ũrĩa gũtagĩrĩire. Hathara ĩyo ĩkoretwo ĩ mũigana wa mirioni 13. Tũkoretwo tũnyitĩte andũ atano na acio matuĩkĩte a gũchanjwo na ũrĩmi kana kũhũthĩra maĩ macio na kũrĩma namo, na bado operation no ĩrathiĩ na mbere. Mũndũ ũramenya nĩ ararĩma na maĩ maya, nĩ ararĩma na maĩ maya ma domestic, tafadhali ũtanakinyĩrĩra kahinda ga gũka kũnyitwo, kaba wĩyumĩrie na nĩgetha hĩndĩ ĩyo no tũhote kwaranĩria na tũtuĩke a kũruta maĩ macio. Itasaidia kupunguza non revenue angalau kulingana na vile regulator ambaye anaitwa WASREB anahitaji 25% na itasaidia kupunguza ambapo anaita commercial losses. Maya magĩthiaga na mbere, thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩrekereirie ndũmĩrĩri ĩkiuga nĩ mararũgamĩrĩire ngarama ya gũcokereria mĩberethi ĩrĩa ĩrĩga gũthũkangio nĩ aikari mwena wa Kĩnyona, magĩtetia mathogora ma maĩ, makenda kũreherwo tabarĩra cia kũmacokeria guoko amu nĩo aramati a kĩhumo kĩa maĩ marĩa manyuagwo mũhuro wa Murang'a gatagatĩ ka maũndũ mangĩ marĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria. Oho thirikari ĩno ĩkiuga kumana na mũcemanio mararĩ na rũhonge rwa WASREB nĩ gũkamũrĩkwo werũ mathogora ma maĩ mweri-inĩ wa kana, na kũrĩa nakuo kwĩna itugĩ cia bata cia maĩ macio nĩ ikũgacĩrithĩrio ũgitĩri. Ngĩribotera Inooro TV kuma Karinga Kĩgumo mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.